No nginya mũndũ arũmanĩrĩrie na mũndũ ũmũkuhĩrĩirie rika, tondũ ona Ngai akĩũmba kĩga kĩu rĩ, ta rĩu kana kanini rĩ, kĩga kĩu ti gĩkũrũ, nĩ kĩmũcacana. He ngaĩ thĩinĩ wa mũtumia ciambagĩrĩria gũkũra mũtumia athiĩ puberty, agimara. Ngaĩ ĩyo ĩtagwo Bartholin's gland. Ngaĩ ĩyo rĩ, ũngĩgĩa na mũthuri kana mwanake kana mũndũrũme ũkwendete rĩ, na ũkoragwo e serious nawe rĩ, we nĩwe ndĩrera mũtumia amba gũthakathakia rĩ. Foreplay is very important, even medically. Gũthakio nĩ gũtũmaga ngaĩ ĩyo ĩimbe. Yaimba rĩ, ĩtũmaga ĩminja. Ĩminjagia. Ĩminjaga Bartholin's gland. Na ngaĩ ĩno ũngĩkorwo te mũthakie, ndĩimbaga. Ta rekei ndĩmwĩre karũgano. Rekei ndĩmwĩre nĩgetha mũnyite biũ. Ũngĩikara kahinda kanene ũtarĩte macungwa kana matunda rĩ, wone macungwa mũtĩ igũrũ rĩ, meru macũgũku, kana ndimũ kana mĩembe rĩ, mata makĩiyũraga kanua. Ĩĩ, nĩguo ũiguaga tu kaũndũ. Ũiguaga wagĩa kaũndũ. mata ũkaigua kanua. No wende kũrĩa ndimũ ĩrĩa. Similarly, ũngĩikara kahinda ũtathiĩte na mũndũrũme rĩ, na nĩ wemenyeririe rĩ, iniũrũ rĩramenyera mbakĩ rĩ, rĩngĩigua handũ mbakĩ ĩranunga rĩ, rĩthiaga na kũu. Koguo mũndũrũme, thithino ya mũndũrũme na ithako rĩa mũndũrũme, na ti ithako rĩa kũhutia o kũhutia. Ndiũĩ nĩkĩ arũme mendaga o kũhutia tũnyondo tu haha. Ndiũĩ nĩ vitamin irĩkũ magĩraga tũnyondo-inĩ. Abana, go deeper, thiĩ thia thia kwĩ part iria cia mwĩrĩ iria cirehagwo naturally. Ĩyo na mbũri rĩ, mbũri ĩkĩraraga ĩkĩaria na mũka atĩ me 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 me, na ĩkamũgũthagũtha gũkũ mĩena gũkũ ũguo, ũkona nĩ irathaka. Ũngĩgĩa mũndũrũme ũtoĩ gũgũthakia, kĩu nĩ gĩthĩna kĩngĩ. Ũngĩkanagĩa na mũndũrũme wambaga atĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, "Mwarĩ wa ithe witũ, reke twambe tũhoe nĩgetha tũcoke tuonane kĩmwĩrĩ," kumbabu iyo. Ũndũ ũcio wombĩtwo nĩ Ngai wa kwĩrehe naturally. Mbona ona gathenge kanini ka ciumia 3 nĩ koĩ gũthaka, onakorwo gatiũĩ nĩ kũ kũrutagio. Koguo rĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũkamba mũgathaka nĩ inyuĩ airĩtu na anake na athuri arĩa matagĩtiganĩirie, mũkamba mũgathakia mũndũ ũyũ nĩgetha Bartholin's gland ĩkaiyũra. Yarĩkia kũiyũra rĩ, nĩyo yaiyũra rĩ, ĩkami yarĩkia kũminja rĩ, gũgatenderwo, ũkaigua ta na kũu thĩinĩ rĩ, tũmaĩ twega tũraru. Na kuma hau rĩ, nĩho mũtumia nake ambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũkenera gĩko kĩu. Koguo nĩ kũrĩ ngaĩ ĩtagwo Bartholin's gland ĩtũmaga gũtenderũke, na ndĩrenda gũtindĩrĩra hau tondũ wa rĩrĩ, ũrĩa gwĩ gũtenderũ noguo mũtumia egũke Egũkena. Egũkena. We tiga gũtuĩka selfish no tigage kũrĩkia tene. Arũme aingĩ nĩ matiũĩ kũgũtha mburĩki hanini eterere ũyũ ũngĩ. Agĩrĩirwo nĩ gwĩkinya akũmenye wega, agagweterera na agatũma Bartholin's gland yaku ĩke atĩa? Ĩimbe. Ĩimbe na ĩminje. Na he handũ hangĩ ndi ũrĩa ngũheta ĩ, no nĩ mũhoĩ haha igũrũ handũ hetagwo clitoris, he nerve endings magana macio ta ndora ciara magana Mana. 8 nerve endings tũciĩtaga dendrites, ciũkĩte ho magana maigana? 8. Na to haha igũrũ honagwo, nĩ haingĩru na kũu thĩ. Na kũu thĩinĩ. Haha igũrũ rĩ, gakoragwo ge kanyamũ kanini ũguo, no nĩ harĩ handũ na hau thĩinĩ hetagwo G spot hendaga gũthakio nĩgetha ũtige gũtuĩka selfish, nĩgetha onake rĩ mũjoina. Mũjoinane. Gwĩ kũndũ kwĩrĩ rĩu ngwetete, ngagweta Bartholin's gland. Na Bartholin's gland ũngĩrwara, ũngĩmenyera kũrwaraga na kũdischargeaga, nĩ hingaraga. O nĩ hingaraga. Ĩni ũkagĩa na dry sex hĩndĩ ciothe mũgĩthiĩ kuonana rĩ, ũgacaragĩria rĩngĩ nĩ mata, rĩngĩ nĩ maguta ma gũkama. Pana, ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ mũmbe na maĩ make ma gũtenderũkia, twameta Bartholin's secretion. Na ndauga atĩrĩrĩ, ũngĩmenyera kũrwara rwaraga, Bartholin kamũkiha kau kaminjaga rĩ, nĩ kahingara. O nĩ kahingaraga. Kangĩhingario nĩ bacteria, ũrĩgĩaga na dry sex, na rĩmwe ona nĩ haimbaga, ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga Bartholin's cyst. Ona nĩ haimbaraga hagatuĩka tarĩ karonda o haha haha. Haha nja biũ ya kĩga gĩa thiri. Hakahana tarĩ karonda, na hau ũguo kĩingĩra na thĩinĩ hahana tarĩ karonda rĩ, gakaimba, gakagĩa ikau. Wageka ũguo kaigua nĩ ikau. Rĩu hĩndĩ ĩyo hahana ũguo rĩ, tugaga Bartholin's abscess, na kũrĩ ũndũ hangĩka haimbe, kahingare, kadimandi ũtwarwo maina theatre, gagathi gagatemwo hanini nĩgetha gakamindirwo gĩka kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ, gĩkarũ Gĩkarũga. Gĩkarũga. Rĩu koguo rĩ, kĩga kĩu kĩ tũpati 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 he na thĩinĩ, kĩromo kĩa na thĩinĩ, kĩromo kĩa na nja. Nĩ twaria ũhoro wa Bartholin's gland, nĩ twaria ũhoro wa the clitoris harĩa. Na he mwaki ĩ mũndũ ũĩ ũhoro waho ĩ, na hau rungu waho rĩ, he handũ hetagwo G spot, na nĩ karaya gakoragwo na inji icio 4. Ĩni kehithĩte na kũu thĩinĩ, gaikarĩte ũguo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Haha gatagatĩ rĩ, nĩ kanyamũ gakuhĩ. Ngwenda rĩu ndagĩtarĩ ũnjokerie kĩũria atĩrĩrĩ, koguo kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ process ya hau wambĩrĩria na gũthakania na gũthiĩ na gũkinya? We atĩrĩrĩ, Karo. Yes, tarĩria mwĩroreri. Atĩrĩrĩ, i andũ aitũ, kwanja inyuĩ atumia, arũme mathiaga stage ĩno ya kwenda, na arũme nĩ kumbabu ĩ endera ngari-inĩ o hau. Atumia mathiaga stage cigana? 4. 4. He stage ya kuga atĩrĩrĩ, tũmĩtaga ya excitation and agreement. Ĩ nĩ ndetĩkĩra, anga gĩkĩ rĩ, anga no tũthiĩ nakĩo, onakorwo no mũthuri guo rĩ, no nginya ũrĩenda. Ĩyo ĩtagwo stage of excitation, na nĩ ikarangaga tondũ ona no ũtinde ũgĩthaithwo, ũkĩhakwo. Andũ amwe ona nĩ mathiaga mĩeri wathaithagwo atarĩ ehera kĩ, atarĩ akinya hau stage ya excitation. Harĩ stage ya kerĩ ya kwĩregithia. Atumia othe nĩ etĩkĩrie, nĩ araigua ndarakĩmaindie, no nĩ etĩkĩrie gwĩka atĩa? Kwĩbanya, kwĩregithia, thiĩ na kũu kawĩ mwaganu atĩa, ehera, ndũgacoke kũnjĩra maũndũ macio, niĩ ona ndĩ mũhonoku, niĩ ona ndi ndeka ũguo, na nĩ maheni. Ĩyo nĩ stage ya kerĩ. Na yakinya hau rĩ, tũmĩtaga plateau. Ona ng'ombe, we ng'ombe ĩkĩraraga ĩkĩania ũtukũ mũgima, gũgakĩa, ĩgĩtuangaga kiugũ, wamĩtwara he ndume rĩ, ĩkambĩrĩria kũũra, no ĩyo ĩraire ĩkĩenda mwana. Na ĩgacoka yona ndume rĩ, nĩ yeka atĩa? Yambia kũra. Ĩyo nĩ stage ya kaigana? Ya kerĩ. Ya kerĩ, ya kwĩba, ya kwĩbanya, ya ciũria mwĩ kwanyu, na no ũrauga atĩrĩrĩ, haiya, ndũhinge mũrango, ũgathiĩ ngahinga, gacoka ũkauga atĩrĩrĩ, ndũkĩhinge biũ na kuburi, ningĩ gacoka ngahinga na kuburi, gacoka kauga na nĩ kwanyu, gacoka kauga atĩrĩrĩ, kotanagĩcokia katĩini, ningĩ ngokĩra ngathiĩ, na rĩngĩ ona mwĩ igũrũ gũtirĩ mũndũ ũramuona. Ĩyo nĩ stage ĩtagwo ya Plateau. Plateau. Na ĩyo rĩmwe agĩrĩirwo nĩ gũkunderagia mũndũ akemenyerera ndagatinde mũno ha hau. Arũme nĩ manogaga. No athũkie mudi. Haiya, ndũrĩ waigua nyĩmbo thima? Ndiũĩ kana nĩ manyitithanagia ũrĩ gĩtarĩ na nyĩmbo icio. Ngũinĩre kamwe. Ĩina. Twarĩire ngima, tũkĩnyua cũrũ, na ngĩkĩra kaseti tũigue tũigue muziki. Muziki. Ngĩhiũka kwa mami ndĩmwĩre, "Mami, ndũkanjete tene tondũ ndĩna mũgeni." Ndĩna mũgeni. Agĩcoka ndiamũkorire tondũ nĩ aregeire kĩ plateau. Atĩ amwethire kinya akĩmundia botoraiti. Botoraiti nĩ nĩ ndũ? Toci. Toci. Akĩmwetha nginya kĩoro na rungu tondũ nĩ rwa kĩa ũrĩrĩ. Irima na rungu rwa ũrĩrĩ. Ũcio nĩ mũirĩtu wakinyire stage ya mbere yuma ya gwĩtĩkĩra gũka kiumbu, stage ya kerĩ na gũka hau hakuhĩ na gĩtanda. Stage ya kerĩ rĩ, nĩ aingĩra plateau, nĩ eregithia. Ona ng'ombe iria tũkũgwetaga rĩ, gũkĩrĩ ng'ombe ĩngĩthiĩ ĩrege na yũre biũ, twĩragwo kibe mũtiũke mũnyite ĩno, ĩno nĩ gakĩgĩa gacaũ. Yũre biũ. Ĩyũre biũ. Rĩu ya Ũcio nĩ gatatũ nĩ ũkumbabu. ĩrĩkũ? Ũcio nĩwe ĩraire ĩkĩania, nĩkĩo ĩtwarirwo kwa ndume na nĩ yũrire biũ. Ĩyo rĩu nĩ kĩndũ gĩkĩ gĩkĩgu renga renga mwĩtĩo ũcio. Haya, stage ya gatatũ rĩu nĩ etĩkĩra, orgasmic stage. Hau nĩ harĩa rĩrĩ rĩu nake nĩ ara participate. Rĩu rwĩmbo nĩ rwatuĩka rwa andũ aigana. It takes Ĩĩ. two to a tango. Rĩu rĩu onake rĩ, ona nĩwe ũbataire ona gũcinda ũrĩa ĩkũgiragia. Tũthiĩ stage ya mũico. Yes. Tũgũthiĩte ithatũ na ngwĩre Ĩĩ. ciothe nĩ inya. Ĩĩ. Ĩtagwo resolution. Resolution. Solution. In resolution, the man collapses. Na akaingĩra handũ tugaga atĩrĩrĩ, ndangĩhota gwĩka atĩa, gũkĩra rĩngĩ. No ũcio no ũmbĩre wa Ngai. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, kũrendwo atĩrĩrĩ, mbegũ iria ũitire rĩ, narĩ ciambe ciume gũkũ na nja, cingaingĩre na kũ? O na kũu thĩinĩ. Na ciare raini ciambĩrĩrie gũthiĩ gũcaria Itumbĩ. itumbĩ. Tondũ ũngĩcoka ho o rĩo rĩ, imwe igũgĩcoka wacinia ũguo rĩ, imwe nĩ igwĩka atĩa? Nĩ igũcoka na kũrĩa ikumĩte. Nĩkĩo resolution nĩ very important, nĩ ya ũngai. Tondũ wa rĩrĩ, nĩ tũrenda kĩ? Ngai agĩtura ũndũ ũcio rĩ, ekĩrĩte cama na agekĩra gũciarana. Ah, okay. Koguo rĩ, nĩ arenda narĩ cikorwo cithiathiĩte. Cikehera narĩ, ciehere rĩrĩ gũkũ na nja, cingĩre hau cervix. No menye ciĩga icio karo, external genitalia nĩ na gũkũ nja gũkũ tuonaga. Ya kerĩ rĩ, nĩ cervix. Cervix nĩ inji icio. Ithathatũ. Ĩni, gacoragwo tarĩ gaturumo ĩ, no nĩ inji icio ithathatũ. Ĩingĩre kũ? Uterus. Uterus nyamũ ĩkuaga ciana cia mahatharĩ. Hatarĩ kĩondo kĩnene. Igĩgatuĩkania ningĩ hinya ũrĩa ũtuĩkanie umĩrane kwa fallopian tube. Nĩ ndagĩka nyingĩ mũno, sorry. Nĩguo. Rĩu rĩ, Ngai arenda atĩrĩrĩ, nyamũ ici ciĩtĩkĩrio cithiĩ narĩ ikuhĩrĩrie kũ? Fallopian Tubes. tubes. Cingĩre, ihũre komu. Hĩndĩ ĩyo narĩo itumbĩ rĩ, angĩkorwo nĩ mũkũgĩte na good foreplay rĩ, itumbĩ nĩ rĩũkĩrire, nĩ rĩrauga ndĩ haha, ũka. Rĩambaga kũ pretend o ta atumia. Rĩaigua nĩ gũkĩtwo rĩ, rĩikagia signals cia ũngai, cikauga ndĩ haha, mũtiũke, mũtiũke. Rĩrĩa ũrĩtanaga. Okay. Nĩgetha fertilization yĩke atĩa? It take place. It take place. Icio nĩcio stage inya Yes. cia kuonana kĩmwĩrĩ, iria ciambĩrĩirie na gũkenanĩra, kũrorana, kwendana, ciarigĩrĩria na mũndũ ũmwe kũhwererekera na gũkĩga na kwĩremwo.